Kero dio ko. Haya. Kai mwathani. Haya. Tekeni kukiu. Gambia. Mama mwathani kai kiora kia rugio rwekiuga nikio kieru. Nona. Jehova Ngai mwathani. Riu reke ngigikuire. Kumbe ngima yumaga mutu-ini Ndroi. Murugo ni Ndroi. Kibarua ngunengerete gwakwa ngubete kibarua na riu ni wewe ukuruga mana. Ndroi. Babe. Hey babe. Ndĩigua njiganĩire na ngĩigua ngenete mũno. Nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte na kũrĩa tũkinyĩte. Na kũrĩa aratũtwara. Na kũrĩa aratũtwara. Kũrĩa aratũtwara. Kũnene. Nĩũririkanaga maica maitũ ma tene hihi. Ũrĩa twathiaga kũrĩmia. Kwa nyina Njũgĩ. Tiririkana ũrĩa mũtumia ũcio ethĩkaga. Na atĩ thaa ici nĩ ithuĩ tũraheana ibarũa. Ti kuuga andũ nĩmabatiĩ kũheo no. Nĩ Ngai. It's God. Ndarora ngona ĩno nĩ nyũmba twĩnayo Nyũmba itũ ya gwĩakĩra. Mr. and Mrs. Chris. Landlord tũraga tũthumbũraga kũtũringaringĩra nyũmba ũkahoragia thitima Kwĩhithaga bedroom. Jennifer, mundu no yeciria atĩrĩrĩ nĩ kũra ndamũgĩra. Yes, andũ gĩũka kũngeithia. Aca, tũraga mũciĩ na tũra Nairobi gũcaracaria kawĩra. Unfortunately ndinona wĩra. Rĩu ngĩnaamua gũcoka. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tondũ ũrauga ũhoro wa wĩra nĩ wĩra wa maciana irĩ na thĩna biũ wa wĩra. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ ciana ithomete ina mathingiri na madiploma na kĩ na ndakwĩra gũtirĩ ciana irona wĩra. Rĩu ũkona ciana nĩ frustrated, ciana irĩ irathiĩ kũnyua mabangi, mĩtugo mĩũru nĩ kwaga engagement. Rĩu tarĩ wĩ nĩtũruga mũhoto. Nĩona mwana ũyũ wakwa cheni nĩathomire wĩra gũtirĩ. Nĩmona nĩkĩo gĩtũmi ndona atĩrĩrĩ arata nĩ kũrĩganĩra maũndũ. Ndeciria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ingĩũmũkanĩria thĩinĩ wa ndĩnaguo gwakwa nowe as a friend. Tũrĩa nyonaga ũtugĩte Jane ta mwana waku. Niĩ hena kawĩra ndĩreka ngirithie ingĩca. We idea yaku nĩ ĩrĩkũ tondũ rĩmwe ciana ici ikoragwo na maũndũ macio. Nĩeraga mũrĩu kwĩna nĩ nakũu Nairobi kwĩna eragĩrĩra friend ndĩra nĩ direct gũthiĩte kĩ kũgĩra nguo. Na rĩu no nginya kũgĩrwo na mbia. Na kwa budget ya kũu ti nene? Yo nĩ nene lakini ndĩrona tũbeca tũnini lakini ingĩona a push nyongererwo kĩnini nĩcikũigana. Tondũ ndĩrenda gũta mbeca ta cigana ũguo. Nĩ nyingĩ yendagwo lakini rĩu thĩna ũrĩa niĩ ndĩnaguo rĩ nĩguo hote kũmateithia korwo no ũnyonere ya 120,000. Tũbeca twĩrĩ. Ti twĩrĩ. Wewe wĩna cigana hau harĩ 120. Ti harĩ 120. Thĩna ici ingĩ nĩwamenya thabarĩ ĩyo nĩ ndaihu. Kũrĩ na tigiti wa ndege, kũrĩ na gũthiĩ cia kĩrĩa cia kũgũra na cia kũruta harĩa port. No na thĩna ici ingĩ rĩu iria niĩ ndĩratigarĩtie nĩ icio ũraigua ngĩkwĩra 120. Na ingĩciona actually ona akĩrehe nguo icio arehe there won't be any problem gũcokeria mbeca ciaku nĩũndũ nĩũĩ nguo icio ciatake ingĩgĩaga gũthiĩ gũkũ. In fact ona mweri githĩ ndarakwĩraga ona mweri ũmwe nĩ tharakarĩrwo wake nona nĩ ĩrathĩkio. Nawe ũkorwo na selection njega. So nianga tũrona nĩ mũthĩtu na nĩ kũmenya selection. Na biashara tiko nĩ nyingwa. Wewe kanywa nini? Mom, tuathiĩ no tũkuonana hwaĩ-inĩ. Tuathiĩ no tũkuonana hwaĩ-inĩ. Sio kuici nacio.
Tajira ya tereri. Atwali. Mam tukuthiaga wira. Tajira tereri kis. Ndio mam. Wambirie kuona andu mari. Dissolve! Tajira tereri. Ni ndio na wikirite na umeria mbere ya andu. Ni market wathi kwa ndindo ka nwe urathiwe uretwara market. Mam, did smart? It was smart. Smart ndio kuwate. Ndakwira tereri. Mutumia wa mundu afataire kuikara tari wa mburi. Wewe wa mburi kana we wa thero. Dissolve! Apoti. Ugo nugu marekera kuishi. Na usikize. Marekera kana mutumia waku. Is it about them kana mutumia waku? Ndauga terere kis. Ndetake na urugu mamu ikirete. Ndirona ari sawa. That is ndio nikitira kuria terere. Wonire ndumari. Yani aikara uria kwenda na we ndungiona. Tindu mama. Ndauga ukire. Tajira terere we. Tumbira kwa kwanyu tukithie gukugura. Riu tondu ni mwagia tumbeca ri ni muika ni mwete mbetha riu ni guikara uria kwenda no ndauga atiriri wikaita mutumia akorte uguo ri kanise uka atia kuja abai kare haha tena kuja atiriri kai uko muikara gatia muikara uria mundu akwenda yani muikara uria muikara gajaga Ndinda na suka. Ndakuja terere. Mutumia ucio nyina akenire. Eni ekwika kaire tu ndirathondekire ha mathondekire. Riu gatwika terere kwaga guikara na kenda na kirisi gotiro ndwarona. Ajira terere we. Kaire tu kaune ndona kagarukite fi. Muyitu ucio akarukite akagaruka. Nuona kebu. Ta kebu. Ajira terere muikara gatia goko. Mutumia. Okira no thimu kinyi akatukiwera ngai rimwe ona mo makoroga athuri ndiga gukare mutumia wa thacigana nguo ekira gikinyinde guku ona mbeika ni kunyako Dissolve! Ndiko mutumia abokire riu ndakwendire kuga kirire ndakwira it is either mwire tucio etikira gwikata mutumia waku amen kana kinye ndakwe atiriri ndoka ni atumia ngiukani atumia tukirasiria kaire tukao atiriwo mothe ukaka gwikara oke gutuhanda gututhikiririe mucerete mugo mai iraka ne yo ndirathi kumwira atiri ndukimbe mbia cia guthi kugura gitongoro na mbeo ndaithiwe ite kirisi ngari kirisi niwe mutumia goko ati no ari kai nginya ni guko ndigithagia atiriri kirisi ni watwikira mutumia no watwikire mutumia goko aga gwikire akaunti ciake ciothe ikoragwo ciandikitwo mutumia ati guti undu guku ndaragia Mae kanise. Tengo na korea. No andiko sikilize. Ini sio tadasira ini na roa. Dissolve! Sini nimekula chakula ndona kumana roa thini. No kanise. Kanise. Kanisa ile ti mayale hao ni nyuara idiati. No gapigira by mistake no kanise. Ingia no ina rangi mutune. Hakuna mtu akona rangi ya rangi wala. Ona nini la appointment yako ni harushi? We. Joy. Joy ni nini baya na wewe? Kanise. Kanise. Oka. Ajira wewe kwanza wewe ungenyenda. Ndwari na umanako. Ni mamteni. Ni oyarugire. Kiti ho mari kona we kanise urambiria kuga no waruge. Teni ndengira ni teni ni oyarugire mateni mamteni. Nwaka yako kumariko. Niondoke kanisa. Ndenda kuja tiriri Joy. Yani umeniangalia ukaona mpaka uniue tajira tiriri roarare rongiuma kona rone rwa mundu. Si ni mtu amekufa. Mam, Orongezi wako ni kuthengeti. ukoroga ni ya ngoma. Mam.
Nyamaza. Hii ni mimi nimeweka. Wewe yako iko nani? Kicha nilimwone kwa kutia atuma. Wanathikisha ndio Kaya kana. bio kire wena. Tio tira tiga wijimu. Tenda kuja tiriri. Kwani wewe uko rugaga? Why you cooking? Kanise. Oka wairisiwa usengi. Apotige itikame kuoyo tenda kuja. Wachana nazo. Ndenda kukumenya tiriri. Unanithakia nini? Ni ndirakwendera uru mam, no ngae mucere. Tenda kuja tiriri. Unanithakia nini? Babe. Kanise. Wationa kanise na nisera moja ke. Reka tuli na bayo mama. Kidio to Niko kunika. Wewe utabakani atirenda kuja tiriri. Kwenda kiroki ndani yako nayo ina. Wewe apotige. Ndakuja tiriri. Unanitakia nini? Sikutaki mabaya mam. Nanga mucere ine. Babe. Musere nikubate. Mucere ndwakaga maundu ta macio tumagi no koria kanise ni wotu. Eno netakire hewe no rane no rubi. Mam, ndingenda gukorogania. Ndingenda gukorogania. Tumondo makorogana ku. We. Kai mo kuvangite nake. Mko mmepanga naye. Wailimu. Ndendo kwira guku. No ndabada ni tell. Ni ndina meo. Ndina meo keda. Taki mahoma kiruga. Wairimu. I wasn't there. Wairimu. Yes. Amao. Usiniingize kwa hii whatever this is. Tabioke na ndani yake urehe. Ndani yake. Ajikore njiweke. Ehe mami karathe. Karathe mama. Tiga maundu maya. Tia kutiroke kutiroke kene ndogeje kandoka. Leo ngwenda gonigeta tondu leo ni safari. Ndari ari ngwetungo mengo njukire uko. Maundu magu. Thank you mwathani. Thank you mwathani nika ikunyenda. Ati ugo mawida wa ama. Wairimu. Ano ilimu one rwara bana rwara rugima ka. No give na sticons. Tire sticons. Maile la point. No ni korogo nacio. Sina bonga nazo. Eti anakuwa nazo. Tu. No Chris. No give na doara. Toko ni Chris. Mark my words. Mama. Mark my words. Mama. Peka tuli na bayo. Gukwa ndigukwa. Ria modo endo kwe mam. Ria ina thayo. Wairimu. Ndabagerera. We. Babe. Nyamazie. Hata umeanza. Wairimu. Mare. Kanise. Oka. Yako ni mzuri haina ubaya. Good appetite. Really? Babe, what is happening? Make it fuel. Ndetutishe the show baby kiroko rudisha shoka rigi. Tukada ku have a peaceful dinner. What is wrong? Relax kidogo. Toko wapi? Nikijega kabisa kwa shamba kwa nishi. Akili. Peaceful dinner. Mwathani. Ni magai niwe utie kindu njikite. Mami aruga ni kumuroga. Ni ona ndio kuroga na gwatia ma. Kai Mwathani. Mathina maya maraumire ku. Kai niwe utie kindu njikite ma. Mama, nogera Ndakwenda ndainuka. kuinuka nyingi mama. Urakiukira tene ume ne kurugiro warugiro. Ndugero na ndirarugiro hwai. Atio so kifagi. We. Nyumba.
Ona ngwenda gatwario tathiĩte. Ndũgĩikare. Ũrinjike atĩa? Ikara thĩ twario. Njuge atĩa? Reke tũngiuga. We nĩwe ũranjĩkĩrĩire. Ndũkende gũtũtigĩra gũkũ na stress. Ma. Tamaikare. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ Chris. Thikĩrĩria ngũrie. Waranĩrie ndĩno meri kenda. Gũkũ gwaku ndigĩra thikũ igĩrĩ. Ati ingĩthiĩ kũhana ta ndĩraria ũhoro wa mũtumia ũcio waku. Kwegetha Chris. Nini ilikuharibikia? Nini ulikuwa ikakuharibikia? Ora tika poke akinyuire dawa ya kũgũbituka. Korondoi. Ogendo abagirira. Korondoi Chris ũguo. Na nĩndathiĩ gwitũ. Ma. Ũkamba kũthiĩ? Reke twambe twarie. We! Agora queria. Agora, mama. Ndio tuilie shida. Ni wana musenju. Ona ora mama ore wari wewe. Joy. Ndio tuilie shida. Na ndukigerie mwarie, tumenye thina uruma ku. Chris geretie muno. Ona ino ende geretie piu. No ndeto shida kuma kiroko na howe. Ndiramenya nikiki. Wairimu nake ni arainuka. Nyokerire. Tisa na nyuma yiko. Wairimu. I think ora kai. Joy. Ila mbedi mukimam. Ngigeragia kukurora ni ndu iramu. Hena maundu mataroka na Chris thikũ ici. Nĩ ũcenjetie mũno. Ngacenjie ku. Aca nĩ ũcenjetie. Karaianga kuya. Aca. Gasekera. Breakfast ndũranyua. Supper rimwe ũkaga ũcerirwo kauga ndũrĩ na appetite. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Umebadilika sana. Madharau marĩa ũranjika. Aca. Nĩ ndaregwo na. Madharau ma mũthemba. Aca madharau ũrĩa twaragia tene ndakũria kĩndũ. No nĩkĩ kĩu rĩu? Ona ũrĩa wakĩnjĩtaga baby tene thikũ ici ũranjĩta Joy. Joy akĩrĩtwo rĩu. Rĩrĩtwo rĩakwa no nĩũramenya ũrĩa ndĩrauga. Aca. Twabatiĩ gũcokia mũciĩ ũyũ na nĩguo tũrarĩtie o wega. Tũke hamwe tũcenjie tũcokanĩrie mũciĩ ũyũ wega. Na nĩũramenya condition ĩrĩa ndĩ. Nĩkĩ ũrenda kũhe stress rĩngĩ rĩu thaa ici? Nĩ tondũ ndĩrakwĩra. Tondũ mũciari hĩndĩ ciothe akoragwo akĩenda tu o mwana aikare wega. Nĩũĩ nĩ nyendete gwĩraga hĩndĩ ciothe nyendaga the best for you. Na nĩũĩ na mawĩra mama. Kiss nĩ ngwendete na ndingĩenda anything bad to happen to you. Tiarega mam, no. Kĩoka nĩ ũrona kahata kũtũratwara maũndũ maya na ihenya mũno. Aca. Njakwĩra kairĩtu kau rĩ. Wona waikara nako rĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũkaigĩta rũthĩ. Wona, rĩu ndĩrona ũkĩambia kumia karũmbũi kamwe. O nĩ ũndũ tu wa stress. Mbĩta cia warika rĩaku ũraruta. Wathikĩrĩrie. Mũirĩtu ũcio rĩ, areretwo na gũkanitha. Areretwo manners njega mũno mũirĩtu ũcio na itũra andũ nĩ mamũĩ. Na mũirĩtu ũcio nama ona ũngĩkaga kũrutĩra wĩra kĩbiacara nĩ ũramenya atĩ mũndũ ũcio rĩ nginya ngoro mũirĩtu ũcio nĩ arĩ theru. Ĩna rĩu karĩũruti wa wĩra. Sometimes mũndũ nĩ abenekaga. Niĩ ndĩrakiuga Joy nĩ mũũru rĩ, no rĩu ũguo ũkinyĩtie stress rĩ, ĩtĩkĩra tu. Wĩtĩkĩre tu mũirĩtu ũcio ũngĩ. Yona mwana itagĩkĩte na kũmũgera njikare nake mwana gakame yako. Nĩgetha ngoro yaku ĩtuire. Mwana ũcio nĩ njikare nake nĩgetha mũikare na njĩra sawa? Sawa? Sawa. Okay, good. Ndio kumbe kabila kanini kidogo. Niĩ ndirĩ na thĩna, take your time. No ndũgagĩtĩkie mwaka mũgima. Jenny. My dear.
ona korwo ni nyumba no ngeke wikire mareso nawe kautangi ingitwa guteka mutumia ngada oye anyway but nenda wikara ugure mwe just for you turn around yes wow karibu thank you very much the way Mundo, as long as never respect kindu kiega. Tondo, no tarura ni athole kire guku kana ndo mudia rice ndi mwe woge comment. Ndo akwira well no the root. Hello. Mukami. Ni kwega fio nani? Eni. Utiuragio tono guo makiugire ri. Tugike atia? Aca. Ndiakionire kanyumba na guku uguo. No kwambia mdogo mdogo. Aca, utike ndomire nakio. Ona ki? Ni my sister. My sister na mami nio madeithirie na karere kakiria kametha kanini okwambia maisha. Krista ko ujara thaka Kena ko ujara thaka toigwa kinya ndie ndamuriganirwo mundu ucio ma ari ko ujara thaka ni ndonire tondu indo icio nicio ciagitumaga mathake hana ta kunuma ri gitigane nacio ona ki gutie kindu ndakuire pana Asha ndari ahurira no muonaga ko haiya ni wega ni magikare ni magikare ona betere tige ongekirie gukiruta nito survive sawa ithe no kuyumiriria ni wega ni ndona nduri wande sawa we wagi ukamiene no ni ngagikuonia haria njikaraga sawa ningumugeithia uma guthaka okay aya good day Usapiganite ni guku ni yani kiwane gukiwendo yani kiganithiretie mundu akigweganirite all through tikano menya gogo nuna nikungwira nginya we ukorogwo ukifeel we save jarari ciakwa I will never let you down nanga kwenda gaidi cionthe no menya gogo kanura doubt ugaka kaurigwo kidoubt ni mpekusa ni very safe na mama ndio anaokora ukifeel the same we save jarari ciakwa ukaigwo kimaka onanie ndigwa njiganĩire wega na ngona we no agĩrĩirwo gũtuĩka mũndũ ũrĩa kũ-manage indo ciakwa wega. Of course, be assured ni tondu atiriri none ni eno anaeno wimonu mithenye ni wimonu I'm a good manager nema twari tuoma na leo vote ku manage kila kitu bia kila kitu anaeno rona vote nema na nikona nenda gwika atiriri ugupuira very official doi tambia tiga nini kidogo wetikie betikie Hello? Yes, bwana wakili. Habari ya kushinda. Nitakuhurira
nä tå maå ndå tå rä a tå raragia. Yes, officially now I'm going to make it official. Ndirenda indo ciakwa ciothe, biashara, muciĩ, all my properties nda gå cicenjia rĩtwa tondũ rĩu ndĩna a farm, a business, a home manager. Ndĩrenda tũcenjie rĩu rĩtwa twandĩke rĩrĩ. Ũkwandĩka Jane Kanini. Oh my God! Wow! Yes. Ũguo ndauga nĩguo gũgũthiĩ. Asa, that's my wife and my current home manager. Yes. And ũkamakio nĩ paperwork. Paperwork nĩ ngũka tũkũrĩkia. Yes. No. And one more thing, rĩtwa rĩu Joy ndikwenda gũkĩigua ũgũrĩgwetete rĩngĩ. Dissolve! That is in the past. Dissolve. Sawa. No problem. Okay. Ya Chris. Chris. Ukomete nginya ndĩraingĩra nyũmba na mũtiraji. Mam. Kwa wiki. Nakate ni singo nakataka kunoka. Ate? Ukomete fiu. Leo kile. Desi data na ha. Raigua. Kana kia komete mwena ũrĩa ũngĩ. Timothy muno. Jen. Yes, darling. Ni ndoka ndagĩkora gũtirĩ mũndũ ndakĩingĩra kũingĩrĩra. Ndigire ngiona ati. Haya, mam. Kumbe ni ukire? Wow, karibu. Asante sana. Thank you. Wow. I'm happy for you. Ukire rena ndinegwa nginyogitana. Ni ndoka wega, ndoka ndaringa ndorie nĩ marĩkũ gũtirĩ ene. Na kile ndigire ama gocerera ababia kuma mangina thina kore kuba. Oyo rĩ ndake akomire ndagwĩta ndaraini. Koguo nginya mũrĩci angĩũka rĩ akũiya anamũiye nginya we. Otherwise, Mimi niko sawa. guy. I'm happy. Sometimes I lack once. Yeah, go express how I feel for you as my mom. Oh my God! I don't know how I feel. I don't know. Kiragia rimo kweregia ngale mama. Nonja nwanga itu ningisokeria ngatho. Nendo akomba at least good family, good mother-in-law, good. That's nice. Yes. Na hata mimi unaona ni atheukite. Oyo. Ya, tumenya tukithio uno kamuragio kaliwa kaane uri ahesi. Na ni reke nkwire. Urimo ogindwambagirira. Katinda ngimwira atiriri, Joy ti mutumia mwega, Joy ti mutumia mwega. Akazucai. Akarogai. Ndio aramenya riu. Mam. Misri nĩ tũmire rĩu. Nĩtwekana. Twegero wega. Kwega mũno. Kũrathi atĩa rĩu? Rĩu nimendaga kwĩra nĩtwaria na Chris aumagare mamu na twaria nake auke gĩkũretagĩra mbia. Nĩakwĩrire we nĩ mũkwaraniria nake kĩthĩ ndari na namba yaku nĩ mũkwaraniria bara ũrĩa mũgwĩka nĩguo muona nĩ akũrengere. Mam ngwĩraga ngwĩraga niĩ ngĩrĩa wega
anayo kali sawa wega. Haya, heni. Kongera ningera ukuiga wega atia mama. Rwana nongatho ni gucokagirie baitondu. Na me no contribute ra na undu munene muno. Ngoro ni manager wa mucio uyu. Nikyo ndangikuiga nthi. Otherwise, ngindo tinde wega. Ngwendete muno mama. Sawa. Thank you. Good day. Yes. Mimi ndiye Jane kanini? Yes. Mimi ndiye bibi ya Chris. Ati accident. Amepata accident. Nani Chris ama? We, ako hospitali gani? Ama amepata accident akiwa wapi? Amefanya nini? Ya nini accident? No, niambie ukweli Aki. Kana wakawandigira Chris. Nogakera. Na nogakonagia mbica ciaku. Na sitakubali kateseke. Ndigakera maũru maku. Oi Chris. My child. Hello. Ate sigana? 50. Okay. Haya, riu eterera nengo kwera. Tia nyambe nicirie. Ya, tia nicirie vorocio. Yes, na kwera. Tiga nyambe nicirie. Mam. Dikwera? Ate ngiri 50. No, arasienda. Uriku ingi? Mam. Mamu, ore wanyu. Ndomwira ni mucerere. 50. Ni mukira ni mahinda. Areciria riu ni ta riri ria mbere. Areciria ni riria wa mucawaga ati ukimwagirira nguo cia taki. Iyate. Ndomwira riu akiringa niwe aroereire. Aisha. Guku kila kitu arihitukagira hari uguo akerorera. Na ndĩrenda gũkwĩra ũũ, waigua na ũmũmenyerere mũno mũtumia ũcio onake ndakoragwo arĩ biũ, ũmũmenyerere biũ. Na ndĩrenda from now okorwo nĩ driver ndĩrenda woe ũrĩa ũiguaga mũmukanĩirwo wega mũno nĩ ũrĩkũ? Nĩ anko Njerũ kana nĩ anko Kama? Kavango Njerũ. Kama ndure okay, te atina na ikana atia. Nambusa tu vidi muno nango. Sawa. Okorwo ni mkundu guothe urathie, like when you are going outside the town, ugakorwo winake, ni undu mutumia ucio shikene riria ekurealize all this uria wothe twikite. Kwanza akamenya ati hizi document cionthe ciandikitwe nani. No menya ndari aramenya uma biu. Riria ariuka amenye she might do something. Na agigakinyirira kumenya uguo. Ndirenda gukwira ni anyonete utuku. Odi. Karibu. Murega. Hani. Bora natia. Ati ndirona atia? Tuwega katutega. Jesu! Kiu ni gya kunyita mugani waku na gene gite. Karande akora no kubota. Jesus! Jesus! Ate?
Jini. Ndirakuhurire thimu iyo. Uranjira ati ni gwiciria ukane kuhe mbeca ka ndukuhe. Mbeca ni cia kura mbeaga kana ni ciakwa. Kabora, ari kabora. Ni akwirire weterere, ni sirie ni ngukuva kate nguva. Na nginya ri twakwa ni mwicirio. Acha kai mwathani. Yani pesa ciakwa, yani ndenda kuriete. Ndenda kuriete. Kai na wala ora thamire guku. Tutirenda manegene. Mwathani. Mam tapere manegene. Kabora. Ndenda kuria atiriri. Na wera thamire guku ora na gimuri wakwa ritwa ni ngetha mukai. Korenda gati awe. Ndenda gukwira atiriri. Please, apa umenoa. Ukira ndio toka wa. Haya. Ngai mwathani. Haya. Rekere ngukio. Ndaguthambia. Oma mwathani kai kiora kiarugio rwe kiuga nikio kierugia i. Nona. Jehova Ngai mwathani. Riu reke ngigikwire. Kumbe ngima yumaga mutu-ine. Murugo ni Nduroi. Kibaru wangu nengerete gwakwa ngubete kibaru na riu niwe ukuruga mana. Nduroi. Riu reke ngigikwire. Ndakira kupasha. Ndenda kupasha. Orero ni mwari gwatiriri. Stop arguing the food people make what I mean, ati gitindanira nawe gutiundura rio na sense. Nigunia uga. Ndukumenya ate? Nduyu uguo. Ate. Ndenda kwira ate abokire. Ndenda kwira ate kai yetu wako. Iyo ndabu nikakushikisha usuru. Kama ukufanya utaona. Mimi horera jini. Ndaugatiriri. Nie nake riu. Wewe ndio wako ni Chris. Kigana na maundu ma Chris. Bado. Ni ugwetana mito, lakini mwathani thikiriria umenye okorwo toi. Jeni tamwire. Indo ni ciao. Documenti zote. Ate ndoe. Yes. Ndumwire cietagwo na uritwa ndugweteritwa. Jeni kanini. Tariki mvengi. Alafu Chris. Wewe makurumamia. Hiyo gari. Kesho inaenda. Kesho. Ndatigo horo wa kesho. Kai mutha makikari iyo egerio ni andu ate maroka ni kona kale kwa. Alafu wewe. Wewe. Kila kitu hapo sasa mtoka mkate kuwa mpole. Hoya uikaro from now. Mwathani Ngai je. Ore mundu guikara gicagi ukagatauni eno uhoreire. Mwathani Ukauga tafadhali. Kama joy miaka. Joy wote we. Joy kitu gani? Au kama joy. Rudi kijana mbaya leo. Utakuwa chokora mwere. Tishaenda. Mwere meuza. Mwere. Yes, mimi ni Madam Chris. So, kusema barua ikwenda through ni kumaanisha aje? Hebu nielezee tafadhali. So alikuwa amesema ati Chris, kwani hiyo barua haikuwa imepatikana huko bank, ndio ikuje baadaye
kusema ati Chris atapatiwa hizo vitu akiwa 48 years. Okay, in short, what do you mean? Does it mean now that Chris akuwa already akuwa amekuwa una hizo vitu so sina kitu?